Thirikari ya kaunti ya Kiambu inyitanire na kambuni itiganite ni haririirie monanio ma thikũ 6 ma uthunduri mweri ukite. Idea nyingi muno tũra ciguka, twina idea cia urimi, twina idea cia technology, twina idea cia agribusiness na nginya cia internet nyingi iria cikuhota gukorwo cigiuka. Andu ethĩ ni matanyitwo kwiyumiria kuonania meciria mao mateguthutukanio kuma uthunduri wa mitambo ngũrani ya kiriu, urimi, urigitani na uhuthiri wa macini cia kiriu cia kuhuthia mawira ngũrani. Tuheanite kahinda kau kiumia kiu nigetha andu moke monanie maundu maria mareka, nigetha wona monania tuhote gucoka guikara nao tuone maria mangihota gukurio na mahote gukorwo makienderio andu, nigetha andu acio meteithie acio madevelopete maundu mau. Thirikari nene ni itumite maofitha ayo guthurima mubango uyu na gutambura uthunduri uria ungibatara kuhurwo njeki. The government also has a program known as Huduma White Box, and this is a one-stop shop for anyone who wants to present an idea, an innovation, invention or solution. And I urge every youth present to bring forward innovations and ideas for support and promotion. Kaunti ya Kiambu igite keheri ciringi bilioni 1.5 cia kwarahura na guteithiriria onjoria matiganite na ngombo cia njoherera cia marihi ma thi. Ngini mwene tukorwo twina mubango wa KCB uria tuhotaga gukorwo tuki access 1.3 billion shillings cia guteithia medium and small enterprises, andu aria maroka kwi develop as entrepreneurs na cio mena innovations cia technology na ki mahote gukurio na mahote kuheo mbeca. Tungi approach especially mwena wa thirikari na tuthikiririe kuringana na uguo mauga ni turona ni tukuhota ukinyukia ikinya riu ringi ria guthie global rather than tukorwo twi just at the niche of Kiambu. Ni mateithagia mundu kumenya ni opportunities iriko ci internetine na they help you to make money online. So it's a great opportunity for this innovation week. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.